Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV twaingira itena ria muthia ria tafarire no ya dereti tuna mheshimiwa Sabina Chege mubunge wa kaunti ya Murang'a na ni ida riega ria kurora ciuria toria ciroka goko studio mundu rauga ai kama uri mwateti ni matuhengecaga muno ukiaria waragia thirikari ya Uhuru ririkana thirikari ni ya Uhuru na Ruto tondu twa mathurire mari eri he mundu rauga ati ona ni Mwangi kuma Kenyona arauga Sabina ona kwanyu barabara ti njega kwanyu nja Kenyona Mwangi niguo ndio ndirarikuo icio cirekirwo rami no kakwenda ati onge kwenda zuci ko ati tondu runira mire kirwo ri ekwenda ati onge tondu ru turekira rami turaina public participation tamurika ni ukire haria kanitha-ini wa ACC tondu ni andu maruta maoni na hu no ndahotire kumenya kuria gutakinyete thitima na mathina mangi me matura no wega andu metwo micemanio magokaga ndwakiuga na gwitu barabara ru rami ona ingi mutumana haria iratiri no one ru haria rami ikinyite na no iragithii na mbere na ndimwire kuma haria macemanio maku maka Kenyona guthika ngariri kurekero rami niguo kuma haria macemanio na ma haria hakagure guthii nginya kundu gwitwo Karinga nginya ikumbi ni haria rekero rami kuma Kenyona guthii Njavini gukero rami riwe kwenda ati Kamau haya mundu gwitwo githiji investor okana kawa riu arajira Kamau kindu kiagite maundu ni makahua ni political goodwill thirikari yagirwo ciario thoko njega ya kahua no mbeca ici ciraheanirwo ciringi bilioni 3 Kamau neta kuoya ngirathi ino ya mai utume rugendo rwa guthii nginya Mombasa witirire Indian Ocean ni tubeca tunini muno tu ciringi ciretwo bilioni 3 cia kahua ni nini na kuria kungi president athia akanjira andu mathire turaugiria atiriri na ni wega nikio ndauga andu magoka micemanio na turacirire muno hena maundu mere ni UKPC ira deal na cherry fund na rurigiri wetagiriria mukwa na bilioni 3 ti mbeca nini kure murimi ti mbeca nini ni kwambiriria ni aingi no njende gukura ginya production ya kahua kamu ni kondu kamwe turariri ta gwitu Murang'a ni thiete themu turari uhoro wa arimi kindu 700 na nituge arimi acio mena kahua kaigana atia tondu mundu ekuheo mbeca icio kuringana na kilo ciake koguo ungikorwo mbeca icio nitukuona citikuigana ri no tugie na kihoto gia kuongerera na mbeca icio tikuongererwo ni Uhuru ithu abunge ni tuongerera mbeca thiini wa bunge koguo cherry fund ino no tuhote kuongerera tuongerera mbeca cia CDF na mbeca iria ingi cio koguo turatumirwo na turerwa bunge wira wi gwitu koguo mbeca icio ngoni tukuongerera mamba kuoya tuone ni twihite na andu mara request maigana ona andu aigana na matire tukuongerera wakeri mathire turaugire cooperatives mathondeke mathabu mao wega na makorwo matekuhena ni mathabu mega clean niguo nayo ni KPC twambe kugena mutaratara uria mbeca iria itigarite cie mathire mari cikurihwo haya mundu wetagwo Madam J wakia magitago kia watajira ngugeithie ajira ni akenagio ni your style of leadership. Thank you. Haya president ni ukorwa agiuka na ndio meguka nau no ni agugiuka ndikana aguka na inywa tongoria ona korwo mutiri hamwe kana eguka na magavana atongoria mutiri hamwe atongoria 99.9% mena Uhuru Muigai wa Kenyatta agikuyu hatikiaga umwe kwiremia kaneri no ngwire 99.9% na ngwenda gukwira ati riu riria agathie Kikuyu wa Icung'wa ri riria agathie Kiharu kwa Ndindiri ugakora Icung'wa athie Mathira kwa Rigathiri ugakora Icung'wa ona nu urahata mugeka eterire munene wa bururi ndonona ndahe andu angi marahingiriirio kundu marathiaga marenda kuruga tondu andu itumeka atiri no ego guo kweri ko andu itumeka atiriri ndugikorwo ati uraikara hao kanuma ndoka nowe wa mbere kwa raini ukangeithia wacoka ugathii hario kwa microphone ukenda kuonia andu urite rutite wira na wira waku goro wa kunuma ona ndwendaga kujariria kana kuonania ona wira uria rutite ona ugitunywo ri iragwo ni ikagirio mungu ihingwo maitho na nginya muini ugire kiria mwathani ahete ndacokia ngatho na kiria itari nakio no njetereire mwathani na riu tungirora ri tutingihenania kama no njaririe maheni ngiuga ati Uhuru ndari undu ekiria andu a Kenya a Central Kenya na tungitua kugwa miradi ona hindu ingi ngurehere print out ya miradi irekitwo na mbeca nyingi imwe tutianagirira tondu no tuhota kuoneka tari o gwitu ararora na kuria ni atiriri tutianagirira maundu ma gwitu no makure kungi mathio ni tuone manini managirirwo muno andu acio himagetira undu ucio no ithuĩ ndika nĩ kũmenyera kana nĩ kuonana twananie nĩ kũgĩa na ũtongoria kuona atari o nginya tukaheo ri maundu maitu maingi tutiaragia mundu mwanjirire atiriri muthuri mwega muthuri mwega ni ahithaga nyama muhuko etagwo nyama ya mundu na nyama ĩyo ya mundu ri muthuri mwega uria ũkumĩhitha wega ri nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta enayo na hĩndĩ ĩrĩa egũkinya nĩ egũka nayo nyama ya mundu ona ndaroka nayo nĩ project nyingĩ muno cironchĩtwo ciambĩrĩirio thĩinĩ wa ground
na riria agioka ku launch kana imwe irikite uka gucihingura niguo agikuyu makamenya wira uria muthuri ucio aturutire ungenda goka atia agioka moke na raira moke na raira tondu na riria ogo ni horo wa BBI ndingimwira uria guka tondu muthuri ucio gwake ndungimwira ageni iria kurehe tondu kuu ni gwake mucii kwa ndingimwe condition ati ukanangania na gandu gokenangania no taru horo wa BBI to BBI ndona tari maoni ma region ndio guciro tanyonete ngithii githii kana kuria kungi ndonete ta guthii Mombasa no riu ndia ndu igwe twahota kugia na ageni ni ukia ageni mokamenda kuhika ikombe cia kauro makirutirwo thani iria itari cia ageni na iciko koguo riu twahota gukorwo turi ingi riu ndireciria muno kandi gani Mombasa kandi no ndagwite ni guthii na ndirenda guthii ni tondu ngarie ndirenda guthii njigwe andu uria mararuta maoni mao tondu wendi wakwa ni tuonete Raila agithii region ciake na kuria ODM is strong korwo ni ringi uri nakuo kuria gwi kwa munene ingire nake oke o uguo ario waika oke tondu ni andu mararuta oke na Raila ingire oke riu andu marute maoni make tondu mwina baba wanyu ni muthakaga nake ni mukumura ndari hatorenda hana no hena mugeni muhota ku no mweni uria karia mamwanyu karia weka mau arona ritho kamenya ritho riu andu arona rio ndikwaria no cira cia mucii tucomo na koguo na rira BBI uka Central Kenya ni ndikwende kurwo macindano taria tugonie tari macindano magi siasa marambire na BBI na ndahoete muno na ria ndaririe kuria ngiuga BBI yagirwo ni kureha Kenya hamwe ti kumagayania na yagirwo ni kureha kirathimo ti maithori koguo ringienda ni ati ria tukuya ihinda ria guka Central Kenya na gicigira kia Mount Kenya tugie na mahinda maithi kuria turenda atia tu wa mbere one man one shilling ni tukwenda uhoro wa thibitari from level 5 ucokio kwa national government ni tukwenda aruti wira thibitari mandikwo ni national government niguo tugie na health service commission tutige kugia na marigitari kundu kumwe nigutire kundu kumwe ni kuri na maundu macio niguo tugie na dawa na maundu maria mangi solution ni turenda uhoro wa kahua macani na iria tukwenda tugie na special fund taru uhoro wa kahua ni ri thini wa BBI ndio haria tukokira hau ni ngenda kuga atiriri ni ndira tugie na state department ya coffee and tea ona falling short ya tuge na ministry ya coffee and tea tondu kama utu na ministry ya tourism ireha mbeca cigana thini wa bururi wa Kenya ungirwa mbeca iria irehagwo ni kahua na macani in terms even of foreign exchange ni mbeca nyingi muno koguo tutigwikara ringi na ni ndirakena ni munya tondu rionekire tari mundu urambia gutengera hanini ambiririe kurora tutigwikara ringi tweterere ati kwa kahua na macani kareragirio ni ka desk ke thini wa ministry ya agriculture iria tu na state department ya fisheries ni mbeca cigana thamaki turehagira thini wa bururi wa Kenya koguo na tutikunegena no tukwaria na gitio tuhoe tugie na state department oni shoto na kondo tuwe na ministry no tuwe na state department ya coffee and tea niguo maundu macio ma kahua na macani maroro we ciuregire turekie kimwe ni kia NHIF maundu maikaire atia kuo wene wechia wa kamiti ya health kuria bunge mheshimiwa Wanjiru na kiu kingi ni kia mundu rauga ati mathina ma migunda Murang'a marehagwo Kiambu miaka 10 kuma twagia na devolution Murang'a people go to Kiambu for land matters itakiwe kai gutare wa ofisi ya migunda Kiambu boda-ini ya Thika Gatanga hihi mwena ucio wa Gatanga na Gatanga ya Kienda aingi ni mathiaga kuria gugwitwo no gutie mundu ngiuma kange moke Kiambu ni turi na ofisi ya Lanzi Murang'a town wina ofisi ya Lanzi Murang'a town na koguo ni hari na kaundu kau ka boundaries tondu ona thini wa macukuru tukiambiriria devolution ni kwari na macukuru mamwe me thini wa Murang'a no magakorwo ni memwe na wa Kiambu koguo mwaka-ini ucio ni tukorwo tugi streamline maundu maria megie uhoro ucio wa miaka koguo haria hihi andu aitu marahinyiririka no tukurora niguo tutigire ona ngorwo ni sub counties ora tugia na mawabici macio ogo ni ma migunda kire kukiki kumakire kwa mau ucio ari uhoro wa migunda uhoro wa NHIF uri tachia wa NHIF no nyembe ku ndagire tukira bit disappointed ni gukorwo ati NHIF he mawatho marehire makuhinyiriria Wanjiku na hu ni nguga murugamo wakwa ni ati nitwarugamirie na tukiuga maundu macio mambe marugamio na njokerie president witu tondu nake no ogirio mwari ucio nginya tugie na consultation kama ni tukoretwo twika kindu gitagwo reforms kana ugaruruku wa NHIF ni tukoretwo twina gathina kamwe rira mundu wetagwo Jeff ure wari CEO eheririo minister ni arekururirie gukorwo ki appoint CEO ungi no tari na mundu uri gwetwo murugamiriri wa uhetwo wigiriki kana confirmed CEO ni tukoretwo turi na gathina agukorwo ati riu NHIF irugamagirwo na tari guoya na nginya gukorwo ati riu board ni iratua matua on behalf of the management koguo ni tugucemania mweri 28 igakorwo riu Tuesday ino iroka tugacemania na NHIF na CS na tucemanie na board iyo yothe niguo tutigire maundu macio ni matwarora wa mbere
ithu turenda na gweterera kandi mundu ariha goke thiko 21 kana mweri umwe ngithie muno no matigetera guo irari mieri 3 rumo rwa mieri 6 no twendi uhoro wa Linda Mama ukave mutumia na mwana nginya mwaka umwe twe nginya njanjo nyingi cikagwo gatagati ka 0 nginya mwaka umwe no twende gutigire ati to twina UHC na UHC ni kuga ati urigitani ukorwo urigitari utari na goro wagereire kana quality no korwo mundu athirigitani ukora ndawa na akore ndagitari he mbeca turahiania kama ucia billion 21 thini wa ministry na billion ici irathie gwi counties ingihoya governors aria matasainite na ministry masaine niguo turongerera andu a community health workers niguo twambie guthomithio kuma kuria matura-ini twambie gutestwo ngoro ni cancer na mirimu ria gitene mirimu ya cukari roraga andu mirimu itari no kureki roraga andu itu tucoke tugie na ndawa kuma haria dispensary tuthondekerwo tumataneti turia tukuria macinani tutige gutuika ati mundu arithia rifaro mundu agituika ni guthie taru thibitari ta ya Murang'a ni which is level 5 rifaro agro rukorwo ni murimu ugeretio ukarema kuria macinani ugatuika ni kurifaro no athire kuria rifaro ta Kenyatta itiwo ci rifaro na icio level 5 kuku kungi guothe wanjiku ndagathie haraihu akora ndawa akora ndagitari na gatugatirwo tucoke tugie na marigitari maitu na mathomithio niguo makorwo mari na ujuzi wagirire mathie nginya refresher courses koguo hena mbeca nyingi na njuge thirikari na muno Uhuru Muigai wa Kenyatta ni erutĩire gutigirira ati wanjiku ni ateithika na tondu ni kugayana taruta health ya national government yo ikari ingihoya muno governors aitu itanira ina ministry na nitugire tugie na conference ire gukorwo ikithitania CCs chairs a health counties ithuĩ kamĩtĩ ya bunge ya health kamĩtĩ ya senate ya health to nĩo oversight gore county ireka twaranĩrie tukagia na ngucanio tutigire ati wanjiku ni agia na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire ndakena muno hĩndĩ wa gweta Linda Mama Linda Mama yokire na Uhuru na he mutumia ũmwe njũĩ kumwanĩrĩra rĩtwa ũrateithĩkire muno na Linda Mama ndanarĩho na ndururu aranjĩria no cia ubatu agathie geka ati agacoka niĩ ndiroĩ maũndũ mau nĩ mokire Kenya maũndũ macio mekuona nĩ tutaragia nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ ona kĩrĩkanĩro gĩtũ njĩraga maingĩ ma rekei atongoria aitũ twĩrage andũ aitũ tu maũndũ marĩa marekwo nĩ Uhuru tutige gukorwo rĩrĩa tuonaga chance rĩu nĩ tondũ tutimuonaga mũno tuonaga chance twendagwo kuhoya ona ũkĩhoya rĩ ona tũkĩhoya nginya ihoya ritũ ithe gitũ rĩ igũrũ rĩtũ rĩa kũiguo rĩ nĩ twamba ũthamaki waku tũgathiĩ kahora mũndũ ambagie gũcokia ngatho wacokia ngatho wacoka atĩrĩ no he handũ hangĩ hatigarĩrĩire no nĩ wega mũingĩ ũkeragwo maũndũ marĩa marekwo nĩgetha andũ magĩtige gũkĩhenio makĩra gũtirĩ wĩra ũrarutwo wa mũico 3% ĩno mũratũrehera rĩ andũ marauga gũka gũtũnina nĩ twathira na 3% ĩno ya igoti rĩrĩ rĩrendekithio atĩ mũtumia wendagia nyeni harĩa Keno mwanake wendagia matunda hau Keno endia matunda maigana ciringi 3 akane thirikari niĩ na gĩtĩo kĩnene ngiuga ndikũmĩ support ndingĩenda kũmĩ support na gwĩciria tũkwenda tũcoke tũgĩe na gĩikaro na twĩcirie ũrĩa tũkũmĩeheria tondũ ona ũcio wĩkeno ũrendia nyanya ndangĩcoketio ciringi 3 na nĩ arĩhire counties tondu bari aga ciringi 50 o muthenya kuiga tunyanya tu hau na kugo ru gicoka ru haha higana nigio mwitie 50 cia kanjo riu ni kuona tukuhinyiriria andu aitu muno reke turore maundu maria megwaka turore tugukorwo tukirikava taxes kuma kuri mang'ang'i maria manene makorwo makidikiria taxes iria itari cio na tukorwo tukirora onogo ni support ria tukuhe environment njega ahuri twa biashara marehe indo tu support ona andu aria megukorwo magithondeka indo cia Kenya guku gwitu andu aitu mandikwo mawira kwi kundu kwingi muno tungiona mbeca iyo ya 3% ndirona he kihoto aya hugo horo mweshimwa Sabina ndacokia ngatho wa mbere njuge ni ngenete ni nderu ngoithie ni andu akangima muthenya wa ira na umuthe no gucoka kwira tore na mahoya manene muno ajokerie Bishop Mark Kariuki ngatho ni guthura kaunti ya Murang'a na kangima uka kurehe mahoya ma bururi tore na ihinda riega muno na tuga undu wothe ungiambia Murang'a ni ukoragwo githondekeka thiini wa bururi wothe wa Kenya kwa turatanya thayo mwaka uyu tugatanya gikeno na muno andu magie na kindu muhuko neguo mwaka wa 2020 ni double portion ni 2020 koguo nginya we uranjira muthenya wa muthigo kwendithire mwaka wa kirathimo wa double portion neguo na wa keri njoke njira andu itu tondu tu ni tutaraga maumo na utimaheo ni wega tuihuge tondu kwa karuvuko no ndi kari wara na ni wega tutikariganagirwo haria tumite tutigate focus turore haria turorete muno makiria tuikarie the eye to the ball tutigate mwihoko no tene na juga muthenya muthini wa siasa ni munene muno na koguo he bata tutigate mwihoko he bata tutige tu maundu ndirona tugikwo kamau to video turareka undu mutuma tura stage manager okumeneria mutongoria wa bururi rekei twambie kurora wega ona rimwe ungidikiria maundu maria moru muno wonaga uru nginya ngoro kaira ona yo kahana mundu mucongi
no ngionaga wega positive wona ngirathi teno kama uranyua mai nayo tia kuona mai mau me nuthu half empty mone me half full tukiambe kuona maundu na mugonere mwega na mwandandikiru mwega twambie kuona maundu mega ona neighbor yaku tiga kuona ori atari mwega ririkana maundu mari mega aria na gwika eke tutuke positive mwaka uyu kuroi mwaka positive na mwaka wa kwirana ma yo tokeigwo mwanya na vitina mwanya niguthie kange maumuthi tondu mutumia gwitwa Esther wagathogonia ria ramara ni mamu wao mahe pole ni akange mania kuria kihoya tukunyitanira na ukou na ndimere oro pole oro rigi kuma kuri ni na county ya Murang'a Ngai witu amurathime na ningenaga riria kuhea kanya kamau kabisa na ningenagio ni andu a Murang'a imahoyagira muno na andu a Kenya na thio tukenaga riria woka tondu ni hota guthathaura maundu tariu ni wathathaura maundu na njira njega muno na ni twakigua nginya wa karufuku ewara tidiaga Mheshimiwa Sabina wathie mathiko-ini macio heana pole muno kuri Esther Gathogo. Good ndaiguire hindi mwe uria wari speaker wa bunge ya bururi Francis Ole Kaparo mohoro-ini maitu guko kwa Inoro ndaiguire akiuria atiriri Ole Kaparo wa Kikuyu simuko na rais munaulizanga rais wenu nini wa Kikuyu Njoroge wa Githinji onake akorwo na guest mutumia ndagitari makeri horo wa mahindi etagwo Charity Mwangi ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Ole Kaparo wa Kikuyu munaulizanga uhuru nini